Nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Ciagi-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wĩkinyĩtie kwa mũhunjia wa kanitha wa Ambassador for Christ Ministry na ũrĩa ũrekũĩrwo atĩ nĩ arakuruhanire na gĩkuũ kĩa mwanake ũmwe. Nĩ twarĩkania na gũte ũmwe wa citũ kijana mdogo etagwo Matũ thutha wa kũhũrwo ndũndio nĩ andũ megũkugaga nĩ iyĩte mũcere wao handũ ha mamũtware borithi moire sheria mkononi mamũbũra na akua. Bishop mwenyewe mwingi urakarire thutha wa kuona mũndũ ũcio abũrĩtwo ta nyamũ, ona nyamũ ĩtĩbũraga ũguo abũrĩtwo biũ na agakua na ndeho. Na kũringana na ikari ya mũhunjia araugĩte atĩ gwake nĩ kwaiywo mũcere ikũnia rĩmwe na kũrĩa mwĩkũĩrwo ũrĩa ũracokire gũkua aratũngĩtio mbara, na haha nĩho mũingĩ ũrarakarire na gũtharĩkĩra nyũmba yake. Ati akiuraga mwanake tocio ati gukirikana ati iyite kamucere ga kuria akamuraga nginya amucinite na pasi guku mugongo na maronda nginya agakua na ni aburukire. Riu niro ndakora raia marakarite macinite kinya nyumba eno yake yothe ibana muru na macina tondu tumarakaru muno tondu angibota ate kuoya sheria mikononi akiuraga mwanake tocio ona ti wa mbere ni muraga maingi muno na nĩ mũru muno na tumarakaru muno makiuraga mwanake tocio muno. Mũingĩ ũyũ ũgĩthara na kĩrĩa kĩrarĩ nyũmba-inĩ ĩno na thutha kũmundia mwaki makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩria mũhunjia gũcoka itũra-inĩ rĩrĩ. Andũ marakarire nĩ gũkorwo atĩ mwanake mũnini nĩ oragirwo mũno Martin atĩ mwĩthũkũmĩri atĩ ni pastor atena mubango na mwanake ũyũ nĩ mwanake wa kĩbarũa. Tuta ikari ya Ciagi-inĩ nĩ tũkũria atĩrĩrĩ ona thirikari ĩno ĩgũkũ nĩ ĩtigaye gũkorwo ĩkĩhango atĩ nĩgetha ĩgitĩre indo cia mũndũ ekĩte gĩko kĩa naĩ gĩa kĩrigithia. Maabitha a borithi arĩa marekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ marakĩririo hinya nĩ mũingĩ ũyũ na ũrĩa ugĩte atĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ nĩkĩo marakarĩtie na njĩra nene makĩria. Njigure mwanake ũgwĩtwo Martin nĩ akuĩrĩire barĩa atwarwo thibitarĩ bara wa Njobi nĩguo akomete nginya thaa ici ndarĩ areberio na nĩ murĩre nĩ mbura arobau twoka twabĩbie nyũmba ĩno borithi mauma haba na gũtewĩra maruta. Na kũringana na maabitha a borithi nĩ marethana na mũhunjia ona nĩguo ateithĩrĩrie harĩ ũthuthuria na nĩguo mahote kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ. Twathiĩ thibitarĩ twakora nĩ nĩ mũrage akometi bau ngĩti-inĩ ya thibitarĩ. Rĩu ndacemania na raia rakarĩte mũno twoka kwa ũcio tũkũigua nĩ oraganire na nĩkuo tũkire na twacina nyũmba, raia yacina nyũmba yake nĩ ũndũ wa marakara ma gũtuĩka atĩ nĩ oragire kĩmwana kĩu atĩ nĩ ũndũ nĩ kĩrĩire mũcere atĩ ngunia mũcere wa kũrĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ciagi-inĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.